Nĩndakũgeithia wĩ mwega, wĩ mwega mũno makĩria, thengiũ mũno makĩria nĩ kũnyitanĩra naniĩ mũthenya ũngĩ mwega, marĩtwa njĩtagwo Magdalene, ndĩ mũhonoku na nĩ nyendete Kristo mũno makĩria. Rekei tũhoe tũthome Ndari 26. Ngai mũmbi wa thĩ na igũrũ, wĩ mũthingu na wĩ mũtheru na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Nĩ twakwambararia tondũ wĩ mũthingu Ngai, amũkĩra ngumo na ũgoci kuma ngoro-inĩ citũ. Tũgĩthoma ibuku rĩa Ndari 26, ndahoya ũtũtongorie, ũtũteithie na roho waku mũtheru, Mwathani Ngai wakwa, nĩgetha kiugo gĩkĩ kĩingĩre ngoro-inĩ citũ na tũtuĩke a kũmenya wendi waku warĩ ũrĩkũ kiugo gĩkĩ gĩkĩandĩkwo Baba. Mwathani kiugo gĩkĩ gĩkinyĩre ngiri cia andũ, ũtuĩke wa gũtũteithia Mwathani na gũtũtongoria harĩa hothe tũrĩ. Ngai na watũririkana, ngumo na ũgoci igũcokerere. Mwathani Ngai wakwa, ndathiũrũrũkĩria channel ĩno, mũndũ ũrathikĩrĩria kiugo gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo, na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru, ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Na rĩrĩ, nĩ Ndari 26, gũtarwo gwa kerĩ. Na rĩrĩ, thutha wa mũthiro ũcio Jehova akĩra Musa na Eliazaru, mũrũ wa Haruni ũrĩa mũthĩnjĩri-Ngai, atĩrĩ, Tarai kĩrĩndĩ gĩothe kĩa andũ a Isiraeli kũringana na nyũmba ciao, andũ arĩa othe makinyĩtie mĩaka mĩrongo ĩĩrĩ na makĩria, arĩa mangĩhota gũthiĩ ita-inĩ marĩ mbũtũ cia Isiraeli. Nĩ ũndũ ũcio Musa na Eliazaru ũrĩa mũthĩnjĩri-Ngai makĩarĩrĩria andũ a Isiraeli kũu werũ, makĩarĩria andũ a Isiraeli kũu werũ-inĩ wa Moabi hakuhĩ na Rũũĩ rwa Jorodani mũrĩmo wa Jeriko, makĩmeera atĩrĩ, Tarai andũ arĩa makinyĩtie mĩaka mĩrongo ĩĩrĩ na makĩria, o ta ũrĩa Jehova aathĩte Musa. Aya nĩo andũ a Isiraeli arĩa moimire bũrũri wa Misiri. Njiarwa cia Rubeni, irigithathi rĩa Isiraeli, ciarĩ ici, kuuma kũrĩ Hanoku, nĩ mbarĩ ya Ahanoku; kuuma kũrĩ Palu, nĩ mbarĩ ya Aporu; kuuma kũrĩ Hezironi, nĩ mbarĩ ya Ahezironi; kuuma kũrĩ Karimi, nĩ mbarĩ ya Akarimi. Ici nĩcio ciarĩ mbarĩ cia Rubeni iria maatarirwo, maarĩ andũ 43,730. Mũrũ wa Palu aarĩ Eliabu, nao ariũ a Eliabu maarĩ Nemueli, na Dathani, na Abiramu. Dathani na Abiramu nĩo maarĩ anene a kĩrĩndĩ, na nĩo maaremeire Musa na Haruni, na maarĩ amwe a arũmĩrĩri a Kora rĩrĩa maaremeire Jehova. Nayo thĩ ĩgĩathamia kanua kayo ĩkĩmameria hamwe na Kora ũrĩa arũmĩrĩri ake maakuire rĩrĩa mwaki wacinire arũme arĩa 250 na magĩtuĩka kĩonereria gĩa gũkaania arĩa angĩ. No rĩrĩ, rũciaro rwa Kora rũtiathirire. Nacio njiaro cia Simeoni kũringana na mbarĩ ciao nĩ ici: kuuma kũrĩ Nemueli, nĩ mbarĩ ya Aanemueli; kuuma kũrĩ Jamani, nĩ mbarĩ ya Ajamini; kuuma kũrĩ Jakini, nĩ mbarĩ ya Ajakini; kuuma kũrĩ Zera, nĩ mbarĩ ya Azera; kuuma kũrĩ Shauli, nĩ mbarĩ ya Ashauli. Acio nĩo Icio nĩcio ciarĩ mbarĩ cia Simeoni, nao maarĩ andũ 22,200. Nacio njiaro cia Gadi kũringana na mbarĩ ciao nĩ ici: kuuma kũrĩ Zefoni, nĩ mbarĩ ya Azefoni; kuuma kũrĩ Hagi, nĩ mbarĩ ya Ahagi; kuuma kũrĩ Shuni, nĩ mbarĩ ya Ashuni; kuuma kũrĩ Ozini, nĩ mbarĩ ya Ozini; kuuma kũrĩ Eri, nĩ mbarĩ ya Aeri; kuuma kũrĩ Arodi, nĩ mbarĩ ya Arodi; kuuma kũrĩ Areli, nĩ mbarĩ ya Aareli. Ici nĩcio ciarĩ mbarĩ cia Gadi, arĩa maatarirwo marĩ andũ 40,500, 40,500 na andũ 40,500. Eri na Omani maarĩ ariũ a Juda, nao maakuĩrĩire Kaanani. Nacio njiaro cia Juda kũringana na mbarĩ ciao nĩ ici: kuuma kũrĩ Shera, nĩ mbarĩ ya Ashera; kuuma kũrĩ Perezu, nĩ mbarĩ ya Aperezu; kuuma kũrĩ Zera, nĩ mbarĩ ya Azera. Nacio njiarwa cia Perezu ciarĩ ici: kuuma kũrĩ Hezironi, nĩ mbarĩ ya Ahezironi; kuuma kũrĩ Hamuli, nĩ mbarĩ ya Ahamuli. Ici nĩcio ciarĩ mbarĩ cia Juda. Arĩa maatarirwo maarĩ andũ 76,500. Nacio njiarwa cia Isakaru kũringana na mbarĩ ciao ciarĩ ici: kuuma kũrĩ Tola, na mbarĩ ya Atora; kuuma kũrĩ Pavu, nĩ mbarĩ ya Apavu; kuuma kũrĩ Jashubu, nĩ mbarĩ ya Ajashubu; kuuma kũrĩ Shimuroni, nĩ mbarĩ ya Ashimuroni. Ici nĩcio ciarĩ mbarĩ cia Isakaru. Arĩa maatarirwo maarĩ andũ 40,300. Nacio njiaro cia Zebuluni kũringana na mbarĩ ciao ciarĩ ici: kuuma kũrĩ Seredi, nĩ mbarĩ ya Aseredi; kuuma kũrĩ Eloni, nĩ mbarĩ ya Aeloni; kuuma kũrĩ Jahaleeli, nĩ mbarĩ ya Ajahaleli. Icio nĩcio ciarĩ mbarĩ cia Zebuluni, arĩa maatarirwo maarĩ andũ 60,500. Nacio njiaro cia Jusufu kũringana na mbarĩ ciao, kuuma kũrĩ Manase na Efiraimu, ciarĩ ici: Njiaro cia Manase, kuuma kũrĩ Makiru, nĩ mbarĩ ya Amakiru; Makiru nĩwe warĩ ithe wa Gileadi. Kuuma kũrĩ Gileadi, nĩ mbarĩ ya Agileadi. Ici nĩcio ciarĩ njiaro cia Gileadi: kuuma kũrĩ Aezeri, nĩ mbarĩ ya Aezeri; kuuma kũrĩ Heleku, nĩ mbarĩ ya Aheleku; kuuma kũrĩ Aisiraeli, nĩ mbarĩ ya Aisiraeli; kuuma kũrĩ Shekemu, nĩ mbarĩ ya Ashekemu; kuuma kũrĩ Shemida, nĩ mbarĩ ya Ashemida; kuuma kũrĩ Hefari, nĩ mbarĩ ya Ahefari. Zelofehadi mũrũ wa Heferi ndaarĩ na aanake, no airĩtu.